nä Jumatatu mweri 24 nä thikå tigetie 10 na inya nä na igä na inya 14 nä na inya ira irarä 15 nä 14 ciumia igä tukamugeithia muno rucini rwa umuthi thikå 14 nginya tuthie githurano-ini nä tabarĩra ya Kimuri session ya Inooro TV o tũrĩa tugaga haha niho tũmũrĩkaga maũndũ ũrĩa maikarĩte na ũrĩa mekuhana na ũrĩa mekumĩrĩra haha niho tũrutaga mũigua na mahira na thakame thakame no nginya ikendi rakĩhana gake ikendi ranjega nĩ tũroranĩirwo mũno kĩonana ndagĩthirio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Frank Munyi wa kuma kũrĩa Kĩrĩmarĩ na ranjĩra Kimuri kũrĩa mwena wa Embu nĩkĩo kĩratigia na atĩ mũthenya ũmwe tũthiĩ na kũu tũrute Kimuri rĩu haha tũgĩtware matũra Kĩrĩmarĩ ũcio mũthuri ti rũkorwo nĩ aigua na ndathire mwena ndathire kaunti ciganona ngiuma Nairobi ngĩgera Kiambu ngĩthiĩ Nyandarua ngĩthiĩ Laikipia twarigaine na mũgũnda wa Cookie Gunman aya na kwa mũthuri wĩtagwo wa Mbogo twarĩ na memoria ya Gladys Muthoni wa Mbogo na no akĩthirwo mũno nĩ andũ a kũrĩa Mbogo-inĩ ya Mbogo marigainie na Cookie Gunman na no marakena presence ya thirikari marakiuga nĩ mekwenda mũno ũgitĩri na makĩnjĩra atĩ nĩ marakĩrorera Kimuri na mũthuri wĩtagwo Michael Macharia etagwo ithe wa Mbogo anjĩra akwĩroragĩra agakena mũno akaigua wega mũno ikiuria na ndacokia ngatho no ageithirio nĩ ndagĩtarĩ Gacitha mũno agũka ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Paul Kĩbico tũrarĩ nao mũthenya wa ira na andũ magĩtiganĩte very nice na mũthenya wa mũthenya Maiko nĩ njũĩ kwĩna debate hwaĩ-inĩ na tondũ tũtigũgĩkorwo kuo rĩ kana ithuĩ tumĩte national conversation nĩ mĩario ya bũrũri tondũ nĩ tũroragĩra mũno mabũrũri ma Rũraya kũrora gwa ũhoro wa ũrĩhi wa igoti ũhoro wĩgiĩ foreign policy ũhoro wĩgiĩ rĩu mbara ta iria menacio ũhoro wĩgiĩ ISIS no rĩu gũkũ maita maingĩ nĩ ũrakora nĩ ethnicity rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa formation rũrĩrĩ rũrũ na rũrĩa rũngĩ formation ya mwena ũyũ ũngĩ koguo ithuĩ tũkwenda kũrora nĩ maũndũ marĩkũ tũgwa Counter Vision 2030 gwĩciria opposition nayo no ĩkorwo ĩ ya bata angĩkorwo no nĩ ĩngĩrera thirikari nĩ atĩa ĩtaneka na thirikari ĩkoiga ũũ nĩguo twĩkĩte kũrora nginya ona manifesto ya Jubilee hamwe na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere tondũ ona thirikari ĩrĩa ĩkĩhĩtithio mweri rĩu thutha wa mweri 8 ndĩgathondeka Vision 2030 aca no ĩgakorwo kuo wakorwo internet penetration no magaithie na mbere wakorwo ũhoro wa gĩthomo new system education koguo mĩthingi ĩrĩa yakĩtwo gũtirĩ mũndũ ũkarehe mĩthingi mĩgeni nĩguo karĩu gũthiĩ na mbere na mĩthingi ĩrĩa ĩho tarĩu ũhoro wĩgiĩ interest rate capping 14% ĩrahutia ũũ na twaigua mabengi atĩ nao nĩ marongerera mbeca atĩ cia kũrĩhia igoti cia 3% gwakora tũrarĩ hata 18% ningĩ kũraga conversation ya mũhĩrĩga ta ũcio kwĩna andũ marauga nĩ feedback angĩ nao marenda feed forward watu coke kũrĩ TJRC rĩ we nĩ ũhoro wa Wagara Massacre we nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ yaku ya iru ona nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ tũtige gũtinda tũkĩarĩrĩria ũhoro wa atĩ maũndũ mekirwo nĩguo maũndũ marĩa tũtindaga tũkiuga atĩ gwekirwo ang'ania magĩkwo na tũkinye handũ rĩu tuge rĩu nĩ gũthiĩ na mbere tau Jack Ma ũhoro wĩgiĩ internet ndamũni akĩaria ũhoro ũcio is the richest man in China atũmaga parcels 54 million heka ũndũ arangenirie mũno araugire atĩrĩrĩ atĩ never work with the government, never do business with the government, love them but do not marry them. Tondũ gwĩciria aikari iria akĩona hingo ciothe ũkĩrutithania wĩra na andũ megwĩtwo thirikari atĩ nĩtũgũcoka hakwo gĩtoro fulani ũkiuma hau ukauma hau wĩ mũndũ ono taratĩka akauga love them but do not marry them. No tukiri na kibidi nĩtũcereirwo rĩu twĩna horo wĩgiĩ ũguo tũroiga atĩ horo wĩgiĩ conversation ya mũthenya ũmũthĩ atĩ mweri 8 Maikori andũ magĩthiĩ magathiĩ gũikia kĩ ikugathi kana ũrĩ wa NASA kana ũrĩ wa Jubilee kana ũrĩ wa Third Way Alliance
niki gigagutori no ari menyo horo wigi bururi uri ohana ikiama kia mundu uria ogwitwo Musumari atago economic Abdul Badida ugekigita gwate kiama yake ni kiriko ndiye dame side yake ni ndege itago no wethereire no wethereire kurigana no si whatever alliance chuyo kimwe gitagwo economic hekiama kiaiyirire kuma kuri Joseph no etagwo Julius Malema economic freedom fighters turakiuria tirere andwaya agikorwo nginya ciama ciao tutirahota gucitamba tunza alliance etagwo tunza ko tutirahota gucibenyari mo Kenya uri onge ekumenya ati ciama icio na magatumena muno tauga ati ni barathi igire maraugira ati tutirauma vuga tondu gutire mukerenyo Michael Awero ni aratwirora tukamenya yohoro munene muthenya umuthi twina Charles Munyuina na wakiri kirugama kiamba no andu makigo makwenda ogere wero kegeria rori ya Kimuri Inooro TV rori ya Kimuri na mugeithia muno na ni njetikirite gitiathire wega na ni kumoda imiro kuna ati ni kuyoceirwo ni cia kwa wedu koragwo na rugano rwa kuyo acha ni cia kwa iteirwo ne modigesho hene mairo hitigo hiye ya githukire na njuge Kimuri ni kiraroro muno na kuria Kiambu to ni kugitu county turaigaru ni kumeria na kumeria toro kuno kuna iria nyingi cia president ire na iro fino yoko na nyingi no nigana go kuria president yagyo na iria nyingi hiyo ni Kiambu no shikiumerie chigifuta tunazaka kinaria na zaka kinaria tukuoneta muno myugithine warakore mutongoria wa ciana kitugia no takudokera haja na kuratuika tikikine kio githurano gikuringana na maturira yanyu matukumeguka igero ya Kimuri Inooro TV na no ageithio ni Mario Nwanjiru ndaidika auga ni arona no acoka Nairobi ndwere ni makoretwo makijuria ni kidori daga kimera ndaruta wira kura mashinani ndekire oguo na gicwaini ndona go arito wega muno ngoroka ya korira doza ana mwero wake wothe wale uruguru ya ngari wa Musaini agicokire egoko Kenya ndukawe yaraiti muri mugenyo tukumweta hamwe mwikarie ya tire agitera wale kwa muri muri ogi ndekire oguo jabakira haha ngikuruka mai mahiyo ndenda guthii kundu gwetagwo Naroko guthii wala kura ndambagiririe na musafara kundu gwetagwo Ntulele nyambiririe uguo Naroko guthii nginya Rugongo ngithii ngikora handu hendagio mbembe cia kuhihio gatagate ga githaka ngithira ndama ni kundu karabara ya mai mahiyo ri he kanitha nini muno ya Catholic ikoragwo Kenya tago the little church of Italy tukona andu anana mai mahiyo hare mai mahiyo itanakire maikarite capacity ni andu anana is actually recorded as the smallest Catholic church in the world na hiyo ni history ikoragwo Kenya ni tuguthia hau muthenya ogwe uthi tugagithaithe Ngai riu ri ngikuruka hau itanakinya hore ngikora mundu wendagia mbembe kikiruga magi kegura kabebe die ngigithagumagia tondu kari kahihie wega muno ni kuu githaka ngirucie macomokana kuu mbembe-ini ngigo mundu ajira ngimira ndipatie ya sati yakija ya thati hada herare ngithii kuria mbembe agithii kuria mbembe agicokia thutha akiwa he na wewe ngona Kimuri we bina de atumo gitaga wa ngombe wa ihura ni uri gitira kana mo gitara-ini na ritwa ne bokio gitara kama ore marenda riu ri agikijira ona bebe ni rege thate no ya gukwendagia 50 tondu wa Kimuri uguo ni gudateire kibao ni turu wa ukoragwo ni ya wathira hadhara giri hadhara na kundu kuingi muno West Pokot Bungoma Trans Nzoia Kitale town by the way andu maigi na marikagiria Kimuri na njira nene muno ni rarigirie horo ucio ha njuga riu rigi na rigire na mwisi cia Paul's na resorts sitikinyagira kuri andu maikaraga kuonga iri nyingi muno kuri a Kenya hare mwembe tayari to coast ni ndirakorire andu eri atatu marajira na wewe Kimuri mumenye ni nyumu tuheagwo horo guku koguo community ya Agikuyu na Aebu na Amero aria meja wa Mount Kenya they can only depend on one program kudikiriria unduire wao na maundu mangi matiganite na rumiro wao program itagwo Kimuri
kogo mamukire gado nyingi muno kuri athikiriria na ndo ndona ngiandikirwo haha ni mundu ngiakanjira ekundu gitagwo Texas Dallas kana Dallas Texas na rauga ni ratwirorera etagwo Jimishege ageithike muno akanjira mugambo ndurakinya na kuria no ne rona kwina mbica ni mugambo ataraigwo i mugambo mbica ni ciiguo no riu ndi ndakimuna ni technical team ne guthondeka ni jo ni ratwigwo haria kuria ni utuku arutaga wira wa utuku na ni kuari geithika ina njira nene muno nyambiriria na maitu na thio gitu kuria kiumo ageithike na nakekeri na andu othe turaitaraktira na ungi kami ugithi na town hall meetings hand othe bururi witu wa Kenya gethera uhuru kura bageithike muno. I'm going to resume them today don't mind the town halls ingi KCA University doke demo haurusi ni gari mero na hidwe western kogo ntugo semani adona togo semani yari getha kura dia uhuru Kenyatta tusiga hale turamida atire go TV okay get out the vote okay so do ogu mwezi mwarauga kura si mere kura tu cia kuigana no reke kura si mere mundu ndagathi guikara nyumba etereire ati nituhotanire na nikenaga muno ria ndirona andu kumakiuga uhuru thutha ni njigwa wega muno tondu riu it is going to tell our people tumire tuikia kura tugiwa uhuru thaice 6 kuria ndi magakoma na nikio turorania muthi bururi wiha itwiri tutigeti bururi diko ni komenaina na ogrora opinion ona korwo kwina ciuria cigana ona matana njokeria one matina twira source yao ya sample magara turire ira kana register out of 19.k million out of 19 million matwire marautika ko na baigire no rama fund na baida to no nginya ku hado dramekete scientific ududuri uciore he ciuria very basic ciagereire na margin ya ere hana na nikisambado kirigirire atia tagu ngiko base ci ciaku yare mwana wa nasare nironi ciare imwe kiuga oyo bere monoke oyo bere kugo hakwatia ndwate tungete mahinda nao no nginya tumere mekage utwiria mugima utorewe hone ate ni turn out no horo wa andu kumira ni maiko tukiambiria muthenya wa muthiri turia bururi we na kuna maundu maigana ona ngakoragwo ngirora oro wigi healthcare ndwate no kandi yaku ya NHIF no thio gathondeko kuna horo wigi the transformation ya githomo ri nikira haria ciana citu gukorwo thiini wa thoko ya thi world market the 21st century oro wigi governance na justice kuhana ate yoro wegi ungumania yoro wegi ido ira athondekwo thiini wa Kenya ri build Kenya by Kenya build Kenya yoro wegi maundu matiganite horo wegi riu gukura tukane horo wa ate haho guo ri ngora internet penetration thiini wa Africa Kenya twi mbere muno wakora ate andu aria mena gathimu kamuri kamwizi kabambe andu 34 million smartphones ni milioni 4 million ni tudo wa mu ko wakona horo sigi kaga no menene kana kuga matura macio mani riu tukira utuka kiuria muthuriti munyo yate conversation ya bururi witu wa Kenya ramu yake na mugeni witu na Kenya rikia gukinya ni korwa kiingira okahinda o gothe ni ate conversation ino ya bururi ingire ya bata kuru Jubilee na warauga o naguo twekete naguo mungethane no koiga o naguo turona mukekire ugira horo igi urehi wa magoti thini wa America ukoragwo uri horo munene muno uroiga macio gwiko kauta mbeca ko gidio na tukinyete hau kuga garuta mbeca ici ndigirwa tukate discussion ya bururi witu wa Kenya irari igie na mena eri more than a trillion ni irathire thini wa matura ma 47 counties no grona tamagayuka ni tamagaya ni tumaita meri mwana wa Jubilee na mwana wa NASA ici giriki ugeheria kiro 2.3 trillion oheria mi trillion imwe na kinduri ijo nicio nake president aratigirio macio haria rogongo kugu kwena ciuria ifatie kuririo cia county o irigi ikioragio cia kuria rogongo national kuti kuna ni ati president no yo giorio ciuria ici murusi Charles Monyo ni thengio muno nyambe njuge atiriri he undu unjiguithagia kiha twatwikire divorce na thirikari cia county na Kenya ni maregire gucietikira na njira ria yagirire ona umuthi turario ngirora andu othe ona NASA ne kiorega executive yo ni guthondekwo ikorwo hybrid tucokio haria twari centralized kind of system of governance na ne kiorona twina kigiiko kiu ati ona korwo health ni fully devolved ati netigo national referral hospital atu gitura tugaga na agriculture ni fully devolved na mwana we devolved ni kugatire one your function
kinya mbeca ni kuneonea gutire biacara tiga thirikari ni ya bururi no gwathuka ukoraga andu marethio thirikari ya bururi makauga ngirigaca itu ndirathi na njira iria no menye policy hii na maundu magikonainio no uhoro ucio ni mwaneo na mukane ukinya assembly yanyu hare gathondeka mawatho makonainio no uhoro uria uragikonania na maundu macio mukenengeretwo ngauga andu aitu nimekwenda manyite uhoro wa devolved government kana thirikari ici cia matura no uhoro uritu governor ucio murona hau mukimucagura niona ndiraigua kiha muno agikorwo governor matiri maraneana manifesto ciao muthenya wa muthe governor ucio umenye manifesto yatukanio na nyamu yetagwo county integrated development plan iria thondekagwo na ukuhuruhania muingi no horo wa murutire wa wira uria ukutwo na maundu maria mekwenda meku kiu nikio kego no gukorwo gigithimikia kuria mundu ekumukinyia tondu ndukarigane ne andu neo besha na neo besha ciake neo besha cia muingi na heo assembly ya kumuteithiriria kuruta wira ucio in fact ona watho ugite elections act governor ndagiro no kurutithia besha wira atari na county integrated development plan ngauga atiriri conversation ya maundu maria bururi no wekite ri na Jubilee maundu maria yekite ni maingi muno no Jubilee ni arumirire muno uhoro wa kuruta wira itegwitangatha president ni ile kahinda kanene muno kuruta wira na akira na ngoro yake Kenya ni mekuona in fact ona gwiciria he andu mamaka mabũrũri mangi na ona guku makarigwo kweli mundu witagwo Uhuru no akorwo akidiscuss uhoro wa 50+1 kana ago no ukorwo 80% plus atondu mundu ria gutura hawe uikara miaka 10 ri korwo ni akenya maroraga maundu in perspective taru ungiuria mundu wa Kiambu ni ati thirikari imwikire he andu mangikwira tuigua ngombe citwaragwo Ngamumias agaitwara guku mundu cia kariga no ndari hagithomo exam ndari hagibesa cia exams mundu cio matane ti araingira akauma thitima connectivity yake ya bungu cia rutwe 90% plus ndaragia na engineer Njoroge akanjira tuiguru gukira andu ari angi connectivity ya thitima ungirona ciana citu riu ciaga ciingira polytechnic na kuria kungi kana university higher education loans board ri mari hagira mundu agakorwo no kiumari ukandikwo wira andu ngirigana rimwe na andu akiambu makiri oro hau aria meguthoma uria wake akurikia gathie TTIs Technical Training Institutes ngauga atiriri andu ni mekwenda Jubilee ndio ni majikire kuhuthira yajie kuonia kwanza andu aya nini maundu maria ekire andu anini tukana ni muwe o constituency yago no ukorwo ina hub inya cithondeketwo na CDF MP agathondeka kundu kuna kwina high speed wifi ati mwana kiaro na kundu kuna nikuga ndintu ni hakuo ndihe na nyamu imwe no gukira gathie maguru kaingira kukaja kuruta mawira maku na ngiri andu ngiri 40 muthe turaria mandikitwo na internet mararuta wira me hari ari hena high speed internet riu maundu maya mothe magigwo ni perspective magirwo metha-ini bururi ni gukorora akura na trajectory nene muno no ri andu matari maragia na kwirora maundu macio na twaingiririe siasa muno cia rumors na propaganda na rumena na tribalism kwa nya maundu maria marekeka ri ni marathi uguo makaga kuoneka tukafocus na kaundu kamwe muno tukaregera hau Maikoka ntukunyita mugeni witu mugeni witu ni daktari karibu sana karibu sana daktari daktari kugereta mai ma daktari Gachie ndona ni agagurwo mone kwa mno mai regular daktari Stephen Gachie tagaza hamwe na Catholic University kairia ya Kimuri thegio muno bona nderitu na Michael Jenga karibu ndakanda akora mugurito komana athomana ki university akirebe ya university no wega mundu akoiga ule thikuci ni wega mundu akauga ni athiete na ni ona mundu mathomana uratu magaragia kuririkana matiyoi ona kaingĩ nĩ mariganaga na graduation na no okite koguo gethie erori ya Kimuri njuge ndaciarwo kidogo na nikio ndatuika excited ndarora some of manifestos iria irageria kuga tugerie kudeal na issue ya vehicular traffic especially in our big cities to lose a lot of resources in traffic and to burn a lot of fuel itumenyaga almost 40% of our forex hudagirwo ku import fuel so any significant drop ya kuhudira maguta ya ugane tra becha ni iraikara bururi-ini na ciringi itu igakorwo iri stable kugo tukidil na vehicular traffic tuko tukidil na almost the whole economy kugo thank you yes karibu sana
Zaki Kennedy ni uthiurukite muno na muno tanywe mbeo njere na maiko no tuliure kago gwatwikate 18 to 24 to 25 years ne yuthi kindu milioni kenda wakorwo hihi magikia kura ndio kana makana tima kwena manifesto eno murona tekana thirikari ya mutwarate ita mundu mwithe na riu ndukire mwithe muno tondu ne tuigua gogi ukiegekwa haha thimu-ini ni andu makiugate no bati ukigia mundu twakirwa ati Kenya bati ku expand the digital frontier ta African Silicon thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ thĩinĩ wa Sahara meciria manyu mahana atĩa tondũ tũrauga kũgĩa na conversation gatagatĩ-inĩ ka thirikari ĩrĩa ĩho toro wa America kana Ngeretha kana mabũrũri marĩa mangĩ ta Jerumani Kenya mbere na kuga negotiate toro da menga discussion ingĩ na ingĩ thikagĩrĩria cikiuma Kimuri cimakagia mũno tondũ kwina TV nyingĩ mũno bũrũri ũyũ na kwina programs nyingĩ mũno radio na TV na niĩ ndirona discussion cikoragwo ci resourceful as discussion ya mũkono cia na ndikĩrona nĩ mũhota ku entertain intellectual minds nginya andũ me scholars can comfortable city here na mũndũ ona ikara mathaa ona matatu tondũ nĩ sizzling refreshing debate cia meciria koguo ndaigua tondũ mukire ndimugocere mureyona ndimugathe njuge kĩbindi kĩega and in any case kĩbindi gĩkĩ no gĩake bũrũri na njĩra nene mũno tugaga atĩrĩrĩ njuga mũkiuga mũrarĩria bũrũri na gĩkũyũ tia gĩkũyũ mũkomukereria na sasa nĩ bũrũri koragwo tũrĩ arekio ao mire mũrekio nĩ arekio kuna tũteithio mauga atĩ wĩra no akwarĩrĩria ũrĩgua ũhoro ũcio nĩ njiguĩte nũtireci koguo rĩ hau mũkire rũgoco reke nĩmbĩrie na kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma makĩria mũno thiũrũrũke bũrũri ũyũ gĩkaga town hall meetings na university students nĩ tondũ they overwhelmed na manifesto item ya Jubilee Party under President Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩroiga precisely and clearly ati nĩ agũthiĩ ku roll a very ambitious project ya kĩndũ gĩtagwo paid internships na ndĩraria na arutwo kũndũ gwĩtagwo Pwani University Taita Taveta University ndĩraria na andũ kũndũ gwĩtagwo Technical University of Mombasa na University of Nairobi Mombasa Plaza rĩu niĩ ngĩaria na ciana icio rĩ matironete andũ acio matironete what it means gũkorwo paid internship na ndĩramera atĩrĩrĩ 3 years ago rĩ mũndũ wa Boire ndaumire gũkũ na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Germany na ndathiĩte Germany gũcerera university ithatũ nĩguo ngĩthika kĩndũ gĩtagwo benchmarking ĩyo ũrĩa university student masurvivaga after school tondũ nĩ gũkũ nĩ nightmare in our days kũrĩkia university nĩ nightmare not like there before tondũ ena majira o magĩthoma maumaga university kambuni ithano ci harĩa cietereire na thirikari mwena ũrĩa ĩkorio kwenda ha our days mũndũ ateaga network 4 years second semester ate reality yarĩkia gũkũrĩra maitho tondũ kũingatwo na ndĩraingatwo nĩ mũndũ ũraingatwo nĩ mũtũrĩre rĩu eherera arĩa angĩ rĩu nĩ ũkoretwo gũkũ mĩaka ĩna rĩu ehera rĩu uma rĩu ũkamba ũgatigwo ũkũrĩa ki tondũ ũcoka gĩcagi ũgũkoma kũ tondũ baguo ndagĩkĩte Nairobi ũgũcoka ũthiage wĩra kũ tondũ mũthikĩ na kambuni family koguo mũndũ akona option igĩrĩ kiuma thukuru ucoke gĩcagi utuĩke burden kana ũikare gũkũ Nairobi ũhaso ũhũrane na mũtũrĩre nginya ũkoimĩra na kumĩra nĩ factor ya future you are not assured ndũĩ kũrĩa ũgathiĩ kũngĩaria na arutwo university ya mera atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhangaicaga mũndũ bũrũri ũyũ na ndĩramũragia town hall stone engagement ngamoria atĩrĩrĩ among food ucio tu wajiko ucio tu wajiko nĩ gũkũrĩa tũrekaga nĩ njĩkĩte kaunti thate na wajiko road show niĩ ũnjĩtaga kũu kwa arutwo kũu nĩ gũtaingĩiganĩra that's the future of politics by the way town halls is the future of politics rallies is wonaga rĩ they don't happen in democracy democracy moka kuona manage na ndaci ona nĩ mũgambo yakwa yoraga although rĩ mũgambo ũrora nani ngakinyia those are people you need to hype society just needs to be hyped no rĩ wakũra town halls is engagement is man to man rĩ ngamoria atĩ among food shelter and clothing which is the most of the basic needs
na gamera ni genda kurugwa mukiaria magakwirate neri kumukwenda muno neri ku ikoragwo na bata muno ino riu tugakiaria mukiaria age makarwa food is most important because you can survive without food age makoiga clothing is important because your body needs temperature age makoiga shelter is important because now you need security when you are dead asleep. Every point has a merit. No rugamera atiriri for a student or a graduate kuma college na university utire kindu gikona na itemia bururi uyu na Africa gitaru giki ta shelter how come todo wena hago kama ina nguo cia gwikana gwa gwithambira na wena hakurugira ningĩ hota njuke ninga gwa kumurango no ndie kana kwa jenga rucio kana kwa mwezi mweru kana kwa mwarimu rucio utire at least no thiruruke na iro meri 5 ngihoyaga irio na gutiro kana gio nini as long as ndinacokera no gutiro ngihe toro na gutiro ngihe nguo thiko igiri andu ngona hagutwara munyanya guo ndugo singo exile wanyore kihora exile kwenda actually reke gore university mundu ne hora exile no kahuru no ndago kuja gutiro mundu ngo hora exile kogwo ri shelter is very important na ndege ogwo niki todriri program ile krogo Germany hana atiriri no rozo no agiririe mundu ndabita hitire kwa nege thurano Angela Merkel agicokio regile kema ya CDU Christian Democrats yes Christian Democratic Union something modu ama dukuru there is a government welfare association you kage koiga ni raumire dukuru officier ile ko yaga equivalent of Kenyan money 40,000 every month ukariha irio ukariha mai ukariha nyumba no kagura no kariha metro wagura kadi imwe it is sufficient one card is sufficient gukuwa na mugithi na gukuwa na badi metro very developed integrated system ya nametoka Oyster card yes Oyster card kega muno leo wina kaure guti kundu tangithie oko ni urenda guthithie wethe wina pesa cia muko stipend ni ukuria no nyu no kome. Let me tell you, the thinking of that child has been organized to do clear attention diffusion ya attention no ehe da haso ona ko haso kuwega no muheri attention to do gitu guku Kenya tukihaso ri turahaso at the background at no kare kufuri igiri ugutigite emwe no kore tigana to do hiduri hite no gutikete gwa rent getting no no uri same story with America government's responsibility kolisia na now that this is our future we need to empower their thinking and stabilize their minds nego mudo uri abe accept yet ni mudo create environment ya decency no mwehereria guoya no se nego guoya ri to confrontaga do get advertire to kiaria na ara marathikiriria ni gwenda kumamenyithia Uhuru Muigai son of Kenyatta our president akoiga in the next one term na no waigire wega I am going to roll out the program yake ndio paid internships wama thukuru all you need to do leo ni advice to kutoa kimuhe nego kugia na department ya Africa once you leave university present your credentials and noima with your government agency with your government ministry with your private partnership to nego kugia public partnership kana county government na icio ni direct cia gwetha kura kana ni uhoro wa icio gitweho ni ru no ngwire ni kura ya kwa Uhuru ndabatara kumira eho kura ya andu aria mekumana na tari kura maredwo ri nego makora I am risking I'm actually doing a great risk guthie kwira ciana ati you trust on Uhuru Kenyatta to do that merete guni ndathi kumera ri we augire manifesto na kiherari I have taken the gospel na game dissect gamera mo leo video ya kuri deure joete riski to ndramenya it is going to be deliverable edi kwa leviete gona model ya Germany ninyonete model ya United States model riski gine ndisionete we can just hybrid them na agency ya abo de ko gukuri na nitore guthode kuri na nitore kure mawira mu mari magari mwanare rwatiriri we will give you a buffer of 18 months ukorowe faka meri 18 na deri turi kimeri meri yetiguo ni mwaka na meri mwaka na nuthu gai wa bera na makorofia ndage kwagira gya kuria within 18 months yego why ori 18 months ile so ero ni conversation yetu pati uko twena leo tukijikia nari sio kina 90 ni ndio na ndimo kira 90 atari ni mona mwe you know this is a nightmare of students the students need because university is 63 unlike your days here in Uganda no they are 63 they are churning out children utaheka toka ina kula ila ando nimesikiliza guthoma tarure rigene makaga ukona tarure muda na kwandikira message kaje za kimabanga ntumie 200 niko gicagi tondu magana merege gicagi no witegi nyasifu muri na mutigie
no do wanna say oh there time muri ye ginya ko kwa ko ye ginya naye muire sitorikagiyo todo egishani. But now something stops in the mind. Once you go back as a student, something stops. Unless you know this is one project I can face the bullet for. Okay, thank you. Atere Dagitari Steve Negashir. Troiga at the conversation here, Twati Koroto, not ethnic. At the modo, Ashokane Roro, Narakio Kimuri, to Daga Quencage intellectual mind. Meshiria, Menam Torona Kumawa than Moiwa Kivake, or kind of free primary education. No directly tested no ya bereria ginya tukiona Bill Clinton yokakuona todo ya twaranagana na MDGs Millennium Development Goals du ugoka hatwari horo fourth industrial revolution unige to thira muno ruri ukirora to tugira ibitu ko build Michael on the manifesto ya thirikari eyo niwe kwa to yeho na kuna mediki hari vision 2030 twari horo agituge kia economy ya social na ya political eno kigyo realize nagakwira andu ati thayo no afata muno na nikotwera andu waikia kura uinuke ukirorera Kimuri kana kuri ukiona karogirikiria radio conversation ifati ukuru hana ate karimo na wanasa karimo na wathirikari hari maundu me muoyo handu hahohi Dagitari Stephen Gashi thagi muno na ndakeni muno ni mayanga brother adikani alikushitoro universities but igera kwa conversation yake nimetore mbere hanini yuge thirikari nikita wega ni ndo wa the internship project program but for me ndamerora area an engineer ya kushajia mindset no mwaka adora turathomia universities mashajia mindset ya kodeko kutuika adekani na nete tugituika adekani na nedake na lewe wagohoro wa fourth industrial revolution fourth industrial revolution de kure hone kitu kingine kitu gitu knowledge economy and knowledge going forward in a way I'm excited especially manifesto ya thirikari on technology ni atiri marageria kwikira a farm ground haria tungigia na innovation na autoige ya university mahote gotuika entrepreneurs because on America there America go to Germany go to Britain otire modo otire thirikari ria hota ku create mawira maiganu makwandika modo wothe ukira thirikari kana ku create environment ego trigger one innovation nigetha Zach na his peers ekwo gicagi akagire gwiciria ni innovation eko igioka solve issues cia kuwaikaraga need oriented agikoro wedagia wikina govu kunikuori na ori condemned todo ina wira ri no thondeka maybe a software egerinki adole medagia waru Kenya yothe so that motive new cut of broker mwedi waru dali ukaga thoko arithiaga ona platform akedi na karehu and mo nedoga horo wa social na di Kenya negotia netukwa tusheje horo wa social media toro daugire social media tukuga na Facebook ko elia modo na WhatsApp na go share videos unnecessary na ajuko no give other economies especially other jurisdictions WhatsApp na Facebook ne tushia udodeka besha ona ugikoro uri kwanyu nyere ukoro uri kwanyu Laikipia na niwendagia buri no posti buri icio na uge ni dread ya cia Christmas mudo gutumira besha through Kenya niyo iri mbere muno within Africa hari mobile money transfer ni to transfer kido hakwi 1 trillion almost the economy of Rwanda kusiria I think you know debate to for the na troy manifesto sio de sia especially thirikari rudo ni thirikari mena program leta ajira clear kana gobomithia young men and women 10,000 of them ore magi huvira internet kuyandika kuri moira maigi muno pero no ukoro uri Kenya no ni secretary wa dagitari uri India no la mubukira appointment sia arwaru wake nitawa secretary wake no ko ina kabune in the UK because they cannot afford to employ an accountant
we no ra maigira mathabu magutumagira their sales o muthenya ukamaigira mathabu at a little fee na no rute mawira matatu kuri universities marenda kuandika kana editorial no andika your research no da mundu go critique. I think those are the opportunities ugrora na rimwe gwicire Kenyans kira twikaga nitukomaga through revolution most of the time na thirikari ya Moi Kibaki twaragio horo wa the fiber optic no ado matiamenyaga kirero kagucenjia but today it has revolutionized maundu maria tuikara sige na other tigire na other koroti na fiber optic kogo gwiciria my conversation would be nete tugeteithia aruto aria marareke university matuike innovative mahũthĩre technology meyandĩke na two to manage knowledge ĩrĩa twĩnayo yate. So the next revolution ya industrial it will be knowledge economy. What kurweza akire inyuĩ muratahikithia ciana ici thĩinĩ wa education system ikinya fourth mũndũ mana degree no rĩu kĩũria nĩ atĩ universities citũ no cirikania na cia China mũndũ ra graduate kuma Kenya no athiĩ Silicon Valley no horo wĩgiĩ innovation taru kwa muhiano idea ta Uber kana M-Pesa kana horo wĩgiĩ Amazon kana rĩu Alibaba.com aiko twari horo fourth industrial revolution ire ino itio conversation tubati ukorwo tukiona muthamaki ti president Bururi ti Odinga na thĩinĩ wa counties makigĩa na conversation exactly it was very carried there very carried most of the time wera munene muno no guthondeka enabling environment through if I quickly give the program to now tangaza ya MBA ya social entrepreneurship idu kila tuthomithagia ni kiria ureka akore pia cira ine kana base kana idea tukame critique tukam co train tukamenta tuka-incubate. So incubation until that you incubate to be a startup kana even a startup come with an idea kila tu guthomithia kirathi ni kiria ureka so you are practicing what you are doing but it throw get knowledge tuka commenta no tukaruta dama ikota Kimuri yes tuka commenta tuka coach no modeling you have a business coach what you need to do financial planning tukashoka tukako ni idea we incubate you together actualize kana ukabili biashara maybe in health ICT different categories na gwishire how ne focus kile knowledge economy no tukoragwo na gweza country ni atĩ na maũndũ marĩa makorwo me mabata mũno tumaingĩragia siasa na Kenya ndĩrĩ yarũgama ũkorwo mũtaratara-inĩ wa siasa rĩu mweri kenda it doesn't matter no gacinda twakorwo ningĩ tũkĩanjĩrĩria gĩthurano gĩa 2020 in fact nĩ kĩanjĩtie kũndũ kũmwe already andũ manjĩtie kũigĩrĩra na ũngĩigĩrĩra rĩu nĩ kwambia kũhaka andũ kwanjia kũhaka andũ kũmarĩria kũmero na ndangĩhota wĩra na akone nominate na nĩ mũkuonetera nĩ mũgwĩka atĩa nĩ mũkuona na ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa mũthemba ũcio ũrĩa wĩkaga nĩguo kĩambatĩre wambaga gũtharia ũtharagia maũndũ marĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ areka na ngicoka harĩa my colleague my brother kuga nĩ atĩrĩ ta rĩu he ũndũ tũrariganĩrwo wĩ manifesto-inĩ ya Jubilee na ngigogo guga nĩ ũndũ wa intergovernmental relationship ĩrĩa ĩkoragwo between county government na thirikari ya bũrũri ĩkoragwo ĩ njega nĩ ũrona Njoho athiĩ kwa Njoho gwakorwo kwĩna thĩna athiĩ kwa Nano gwakorwo kwĩna thĩna nĩ ta kuonania he mabandi imwe cikorwo cia Kenya as long as cira county governor no wa mwena wa mũng'ethanĩro ti ta Kenya tũrĩ wacoka wakiuria atĩrĩrĩ Uhuru no raugire thĩinĩ wa manifesto yake o county no kũgĩa na factory kana industry ikonainie na ũndũ ũrĩa ũkoragwo cottage industry ĩrĩa kũrĩa kĩrĩa mwĩna kĩo strength kwa kũntwari ũhoro wake na ngobu ũrĩa tũraiga agriculture waru na kĩ na maũndũ macio rĩ wathiĩ Narok kwĩna mũcere na ũhoro wa ng'ombe na mbũri kĩrĩ nyingĩ mũno atĩ ng'ombe cia nyama yambĩrĩrio kũ thirikari ya bũrũri he capacity na it's one of the functions ya thirikari ya bũrũri nĩ kuongerera capacity ya thirikari cia county yongerere capacity thirikari icio cihote kũgĩa na ũndũ ũcio tondũ no ũhoro ũraigua Uhuru akiuga nĩ gũ-create mawĩra 6.5 million ti thirikari ya bũrũri nĩ ũguo tuga nĩ enabling environment na gũ-support county government mawĩra macio matũranĩrwo nĩ mũmegũka macio ũraigua koguo ũkora no mamenye atĩ
top siasa hingo ciothe ano me kwenda marore manifesto ijira marore atiriri niriku igikika na niriku itangihota gwikika githomo kituraria kia free ni kiaga muno na ni ndida kwirwo horo wa ati quality ni ndida ciana citu cia beigere thuru thukuru muthuri uyu ni ora twari na raha muno tondu tuheo kinya mbeca tu university no tha ici he mutumia ungi rohoro wa quality secondary education na kurio ni ndui ni ndenda mwana wakwa ndagakorwo mucine igi kuru iyo tondu arimu aria makoragwo ku no me ukorwo ku na supervision ya thukuru no ukorwo icoke quality assurance irute wira wayo tondu thirikari no yo muturari uhoro wayo quality ni kuoneka no ciana ni ciherisha tutanaikiria ri upura ha twari ati transforming education Michael 29 and training for the 21st century, investing in our ciana na future na horo wa globally competitive workforce to power industrialization, create jobs and drive economic transformation and growth. Haha niho atere urikari yanyu niho muri na ndona da agocia ne Jack Maro akereria utu wa university ngucia hena kaundu kama Michael toriuria igi tumaga tuone andu aya ira tongukana atetire ino wathi mendaga kwaria thino wa university numa na tondu nwamenya ku nuko meciria ku nuko meciria mararugiro orogora ta presidential debates ndamune tureria hanini maita maingi nuwonaga universities nitacio ikoragwo ire ko wako nta mekite political science amekite horoige economy maka kama pana meciria uta macio wakonta oyo vision 20 magacho kama ka drive ciuria ciige maina na kwa furi werekeire tondu thirikari igukonega thi ndiona ukia barara waigua fourth industrial revolution kabisa gwenda ko juwe trade gizo kikiuria kiu ati ciana andu aria maruma mathukuru ri kiugo kiria kihuthikaga makiria muno ri ni ati our ideal ni andu acio magenda kithiwa paradigm shift of mind do not be employed, seek to employ. You know, that's it's an old rhetoric. Ndipo biriria unajona hii ngare mari tu thito no merago unajona ari mego kana ugo marirago no he kaundu tu hitagia na he andu turaga to jigwa ukirwa atiriri tukaririo ginya orientation twara kwa atiriri na tuka graduate we are giving you the mandate to go not to seek to be employed but to employ. Professor Shwanya wagate job seekers, yes, job creators exactly. Actually that's our programs ire ici nishia kijoki kiuria kiu abatigani abatigani ndo warere abatigani kwikwana agushi ni tukugia zati tukwara wina ogro ndo warea nani that conversation at these students nyamare kaga student why is it so? Yes, na marita the same na mwana arogameira hau na he undu ndagitari nyenda ndo warere tondu wahe tukawa tukai student le ufokazaga kwandikwo brukora job nona akioria ri he is very quick to look at the environment scan and look for opportunities na turn them into na nikio gutaga ukore my brother haha a student down there in there to get consultants athiare hawo ni mundu mathoma na kwari nadi and you be comfortable seeing I'm a consultant for this company but the company belongs to look at the companies that we have best performing tara idatu jera na sigana cia brilliant graduates hardly on Bururi on no gatu ki na julia turere ne Bururi otwe na kaundu ngeciria katarathi wega tondu wariri hingo ciothe tutidatukia tigana ucio no adi tigana ucio thire na si tigana ucio ne agoire no gakora ati hega kuruvu fulani tuko twikike gakona ine tuga kale ne gakuruvu kado adi tigana no ka na onio maso kama kaji ya makabuni maya ona lutiga they are even far more dangerous controller of the four groups. Group ya bere itago iri ni mathia magatuka scientist na magatuka innovators na magatuka whatever na mathike na abia ni horo wama. Group ya abiri ni mathia magatuka ma MDs, magatuka CEOs, magatuka ma chairman, magatuka whatever. Group ya asiri ni ya politicians. Mathia magatuka politicians, they are making laws and they are making policies. Group ya adiri making laws for a student. Yes, making laws that a will follow. Group ya adiri ni ando asirumane twatirede, they are the technical people. Ai ni uri mathondeka tu kambuni na ni otakagirira wagia thina tondu nirenda maguthondekera thitima na ndoi nirenda magwikirira mai na ndoi nirenda makwirigira na ndoi but there is a dangerous group, they are group E, because they are the underworld thieves and these people
they ma control maudu to no kuhura adimu they hijack your child and hold you hostage na gutire no kinyari na anyu I know kinyari na no nya they quantify to the way she no that's a pedestrian it's a pedestrian and I don't think that it could be very dangerous it is a pedestrian on a national team to tira code theory proven empiricism I agree so you need to withdraw ona ugatire kigota point yo ukete kore merga uwe ka uru nikyo ona kugatire ngere point yo akere goda kugatire mwana wera uma thukuru ri for the student ne train eto na skills ya he thukuru ugicoka kumera diega create jobs ri and this is why I disagree with the old folk atiri to ma thukuru to create jobs I agree no be just game see data graduates so be with you to giandika hadu hakwandiko which is called blue collar so the yake to mona kidu heki dugitagwo first things first na leo kwambiriria kiambiriria oro wa shelter na whatever until a human being has been satisfied through his needs utagihu nari dugezi yemezi manene as long as you remain hungry your first and primary thought is to eat and a system na gekoro ne akohotia you actually now in more danger so no kitese ne sito cia beheore na ni huru arokira maheo baba nayo ni ndega atiriri tauni ngi makiro ko ngori ona thie mu yereta hub internet hub na ni joya ati stipend thirikari ne hega stipend ya kuriha rent na gwikira nguo na gwithambari maundu manini le I can create jobs through the internet or the skills no ri ure digerie ko ndita risuwa na nguo na pesa hadu haguthi kuregio na pesa cia kuji mundu. So when the president say he's creating jobs, it is actually 40%. About 60% of the jobs Idesigo creates only Uhuru Kenyatta, 6.4 million jobs. These jobs will be in the internet. We can't run away from that. So no computer literacy. Yes, computer on the thing, just basic computer literacy. As long as you have skills, Maudama mo the Urego Makiro Mama Idari. What you can get a ministry jail. I think you can work with the Ministry of Happiness and Joy. There is nothing like that. Innovation with enabled environment by the government through the internet to the economy. The internet. We go mono. Internet. Do go. Over to it. Even the country can create 4 hubs, as you said. 4 hubs. Internet do go. The no go having to see online. Na tiatene bado sia. Tiye tiatene ko yawe gweruo. Bado se siri kitwedi. Uhubiri itagi na adimu yakavira mwaki. 20 shillings. Nation is basically what it is. Type every month. Why if you are a graduate, you can think. No, nobody has come up with any meaningful innovation at a defeat the basic needs. Okay. Nobody. Atirere tutamenkeria heka udrona ukura gwiciria go dariri andu ithi ndathia guthaka muvira de munini ngahurwo haro etari onekana no ni aciari no ko ni ngire na mbeca nyingi muno ugithaka muvira no na kirabu gya kwa hita ona go gitindwarithagia we ndete kagi ukahurwo haro etari onekana ungiatuikire no woka ni uguire ati ni ugutengeraga thukuru anga ni uma na ihenya kana ni urugire ngero weka kindu geta wikindira bari kana wago hari wacokia uraini wahuragwo haro etari onekana gwiciria ona githomo gituriga nturacenjia turenda ru mindset ya ciari na mabe mario niguo nao majie kuona ciana ciao to muhaka iregere hara na githomo ni kiega muno. It is good to have a degree or a diploma, but at the end of the day no muhaka orore kiria you are good at mwana waku akorwo mwega ona ungithie kundu ni tuikarite ruraya runi uwi ciana cia thungu ona githia certificate ira kigira kana degree ira akorwo ni ararorwo ni kiendete kana ringi niki traditional family ikoragwo irumirire ukona mundu ucio gukarorera mwena uyu ndagikeno ndui mariga kana ni ari degree kana ni ari diploma ona kaha hizo za kwa kurugama twiro reke mariga mbiario kana ori oki andu acio magiya macoke magia na management njegari macoke magucie ciana iringi cigano na ari kuve na Kada Sports Academy Kenya na maundu ta macio ri urigwa mundu ucio agucia kana kamwe mwaka akenderia Man City agathondeka milioni ciake magana maigana ona rugatiriri that thinking ni oru turenda tugie na ciana citu ikorwo ikenka kireto na meciria macio no muno aciari na society na yajie kuya uhoro ucio no ritu na yajie kunyita tondu tari na support ya muciari na society ri uri ona kaga torahitie ona riro tahititie tiriri katuikirie na ona mundu gwitwo Eric Dongo wa Fanaka Arts
akauga ati hau niho muno twagirwo no ko tukirorere undu wigi ati reke tutige tukurora ati ogithomo giki ni okire na cigana no ugacoka ukarora atiriri mwana uyu uri niendete guthaka ngita mwana uyu uri niendete guthaka mubira mwana uyu ni athakaga volleyball wega muno mwana uyu uri ona niendete kuina muno so he maundu na legaga itimu aikagia javelin na wa YouTube turore maoni tuthie kundu gwitwo Facebook Gideon Wanyo ikakauga present from Ruaka bypass. All I can say is that Kenya is big than any individual. Kenya will remain after August 8th, but elections will be held on one day, and then we call it a day. We have no other Kenya to build. Akogate, all Wanjiko needs is peace before, during, and after elections. Titus? Akaiga, morning, Derito and Mike. Hope you are fine. Kiugani akio ya Kenya odhamaki hoera furoi nudo adhayo na kuigate gutire itharaita rio ria mu kama God bless you. God bless Kenya. Asante sana. Claire akakauga Nax tuko locked kama kawaida. Mike and Derito geithiria jaba icio na mko very smart. Asante sana Claire. Akauganie uria igiuga turenda thayo bururi witu twendane ogoro we mukabira onogoro we mukabira ko tupendane ithurano ciokaga na igathira giai na muthenya mwega. Asante sana Claire. Magi. Hi Mike and Derito, nice to see you that Zach is back. What I would like to say is that we as Kenyans should preach nothing else but peace this time, and candidates should also come out in public and say that they will concede defeat. Arumeri ao tekera kuhotwo kana kuhota na no sio ndo avata mono todo no igore ugate which will help their supporters to be ready for success or loss. Na atogoria niguo mariganagiro ati we gukira kuga ati niona tugi igihotwo kana hotane nigetekera niguo nayo kaje guteithiriria arumiriria ku kimesiria ko kumahadiriria kajo ange doniana turora muthenya wa muthe akauga hello Mike and Derito, national unity is very important, but some group of our leaders just fight for their own benefits. They don't care for Wajiko. If all leaders from every tribe can talk about peace and unity, this country could be the best. After the 8th election, there is life. We pray for peace and more peace. Peter Kimani. Hai Kimuri, fururi uyu wito urafatara thayo muingi mahinda-ini maya kwina ithurano na thutha wa ithurano tondu fururi ni munene gukira mundu kiothe. Tuthie na mbere na mahoya ma fururi either wi mukristo muithiramu kana muhindi twendane ithuothe na tuige thayo kaunti ciothe ithuothe tukoragwo twi ciana cia Ngai. Asante sana mwana wa Gicungumwa akauga hai Kimuri geithiria athuri acio muno akauga ati kiuria giakwa ni kuri munyui agikoibwo gite thirikari-ini ya Jubilee kana wira ni akoiga ni kuyo airwo higo ya nomination no anyito roki ati marakwirora me haria 18 magikuo na makorigwo kona ta hega sungu orenda ati hega turwa nike holirete kana ati takaihorei kaihorei kiraga kire kirati Goge Kevin akauga that will be a very important factor, especially ihidarere twina githurano ne tuikare twi hamwe ta ciana cia nyina umwe. Asante sana akauga ati mahiu Sigaba team amani twi hamwe muno. Asante sana Zakari Maina. Mike na Derito muriega ne guona tare kuhura mai na ndere on unity tondu kuri andu makaga na agino magararia dharia tondu atongoria amwe uria maragia muthenya tiguo maragia utuku Juja twe hamwe. Asante Juja juna ribon na kauga unity ne kuga urumwe ona twina motiganu maragi language na political affiliations bere na thutha wa githurano unity githogori. Hai jenga andu ni magiriro gukorwo mena urumwe na wendo muno mahinda maya ma gutiriha na kambeni kauga odiani twine muno
Asante sana Dwiga Dabiri kwa ready to hear you from Changamwe. Asante sana na ndo mubaba ni mara tuelora muno kwa unity and peace now during elections and after. Kama ukeje kwa morning as Zach ask Zach ama akotu Mzalendo Party. Akorawo Mzalendo Party na huko gere tea factory no kiramurika. Asante sana. Cheers. Kimuri final tune very addictive Nyeri to Kotiont. Mother dogo. Good morning Mike, big up Jabawera kakiwa #dayo. Na asante sana. Koi agia kauga following na rumoru tuned Rosalind Washida akauga edarasha mitero twekuo muno na hea mara jeli ati ni mara tuelona muno meku ria Kejabe Hospital. Kejabe Hospital. Mama kile limoni ne tauge gubo kiokuo mudenya twani na koigi. Atutoa hula shwa. Wao dakire wako kuona gete. Makiona tauge gubo kiokeja. Asante sana na tukauga ati muthenya umuthi turora ni atiriri Bururi wiha hihi we no guteta uraigwa ateti magioka ku kwanyu makihoyokaga na ikero magithiana megithie tarathira no ni we uretie we mwenyewe Bururi uyu uri ukiwirorera na kabiru gaku ri wiha haria uri hena thayo haria uri igithomo ni kirathie na mbere haria uri maundu maria wikaga orucini o muthenya no marathie na mbere tondu nderi tukwe maundu twendagirio ni ateti magatuhinga maitho na ithuĩ tukaga kuona maundu maria marathie na mbere dirikana the under 18 championships irari Bururi uyu ucio mundu arariri Jack Ma arari Bururi uyu na 10 billionaires na 10 billionaires agi tutanarehe guku atamaraingirire na marauma na mikerenywa na marathi otokiinaga ndaci guku cia ciama na tigo guo kwe andu agi aigi muno monkite gucera guku toni jikaga tumaira tungi ugakorana na andu abata muno me thiini wa Bururi uyu monkite gucaria opportunities via iguku tutabarira Kimuri tuikirie turorania atiriri Bururi wiha we ni mariko wonete hau hakuhe na hanyu ungiera twaririe muthenya wa muthi na ngeni ya twinao ni agite muno ni ageni marahota gutamburukia maundu maya magutuonia kuria turorete na haria turi tuikirie ni tugucoka kaida gatari coho.